Family imwe kuma mwena wa NAARO KANDARA kaunti-ini ya Murang'a itigitwo itari na wa gwika kuona gwa kahinda ka mwaka umwe na mieri 3 matiri mathika mwendo wao uni kumana na wagi wa njira ya kugeria mwiri uria riu tutigitwo nake etagwo Marioni wa Ngui ni tondu wa mwaka uyu umwe wa Kiimba kiria gituraga mocari mwaka umwe na mieri 3 hindi ria onire ati ni tuoka tutwike ni njira tukuhoya ya guikurukia mwiri tugikwo matharau tugitwika atiriri ati mwiri ndukugerio hau riri onire ati Kiimba ni giacokio ngari-ini ri aguthirwo ni stroke kuma hindi iyo na kinya umuthi aikareire wheelchair na ena stress nake murwa nyina ri wiho wetagwo Mungai ri hindi ria onire murwa nyina ni aikara mocari kahinda ka mwakana nake akigia na thina mwiri wake mwari wa nyina uyu turathikire ira wetagwo Kathirini wa Njiruri akioya murwa nyina riu uyu urakuire Mungai akimutwara thibitari riu twina cimba igiri mocari na maitu witu wheelchair-ini na riu ri nacio cimba igiri cie thibitari. Family no riu niongereirwo murigo ungi thutha wa mwendo wa ungi gukua riu murigo wa guthika andu eri ukiagithia meciria ma uthayu tondu riri ithuĩ twathomaga mundu ahitukagira handu ugithie cukuru na haria wahitukira tiho gucokera ugutengerio na nguruku hikana banga na kuma hindi iyo ni tuturite na thina muno ni tondu wa njira ino na undu uri ngihoya thirikari no nyenda kumihoya ndimire ituiguire tha tondu guciarwo gwitu na kurerwo twakorire gutire na njira to make the matter worse ndirenda kuga tari baba wa kuria munjiari niwe wambiriirie gukua na ni nguririkana tukihoya njira baba munjiari haria twaheirwo njira andu aria tuimite na kuunja matiahotire gucokera ho tondu merirwo gutire njira baba akua baba ucio ngi agicoka agikua nake ucio ngi agicoka agikua mami nao magikua riu ri uria kuri ni atiriri tha ici ri ira turathikire my cousin etagwo Kathirini wa Njiru na ni tondu wa stress ya njira eno ri nake na murwa nyina thibitari ri mwaka umwe nari ungi nake etagwo Mungai nake still arakua jameni tugugitura na thina uyu kinyari. Kuringana na David Njoroge umwe wa family no augite wagi wa njira ni ucungirire mathina kihiri hindi ria marabatara guthikana amu no mahoire njira mugunda-ini wa andu kuria macokaga kuriha hathara amu migunda ni thukangagio muno kuma hindi ria thina ucio twaumenyire tondu tutiaui tene kuma yani twaumenyire hindi ria baba witu wa mbere ahurukire na hindi ahurukire niguo twagire handu ha kumugereria tukigirio ndandu itura ria memwena wa rugongo magitwira tutingigereria mwiri kwao kuma hindi iyo ni twaririe naguo na tukihitukia mwiri na thina muno na kuma hindi iyo nginya umuthi tuthikite andu 5 aria hindi ciothe twatua guthie guthika no nginya tuhoe andu a rugongo njira aria makomaimirite barabara na wona twa mahoya wona tuka twarikia guthikana tugicoka tondu andu megucokera okou tukoragwo na maundu maingi muno makuru ni twathukangia indo cia andu makiinuka tondu haria magereirio makiuma guthikana hau noho andu magicokeire. Ona kuri uguo family no yugite igiriria uria gwetha uria mangiheo njira ona kana kumenya miaka ya migunda iria ikarite ikoretwo igumirwo ni mathina kihiri nogetio ni wira kuringana na uria ndiuthiite na ngakinya nginya kwi district survey na ngamuthitanga mugunda ucio ngeka succession no ndeka succession district survey ajitirie kindu gitagwo demarcation ngirigwo ingirutako na ngirigwo watho ucio uria ingihota kucora nigetha unginyire nie ngethe tondu enda njetheire history yo ni thiite muno ngathie nginya Kenya nginya ngathie Kenya ngatheti ngaima hau ngoka nginya kwa mundu witagwo district survey ringi ngathie kwa registrar kandu mo kwa district survey ringi na ndarahingirio uria ndirenda ndathie kwa district survey ajokagia kuria kianda akanjira ndimweterere ethe demarcation athie gwetha demarcation agakorwo ndaramiona anjiraga ati aramietha Nairobi ngimwihoya kana nie no thie kuu gwethagwo anyandikire thie nditware kuo nie ngethe akinduma nginya kuo kuria kwa witagwo kiria Athi House kikora mundu witagwo Mr Karama akinjira niwe Chief Land Commission ngimuria kana no nyone kindu gitagwo demarcation akinjira demarcation no mionire oro Murang'a uyo afuria yagaire mafu iyo namba 4 tuthiete Murang'a kumiceria
iria yari ya mbere iria igire migunda itu tondu migunda itu ti ya kugura ni ya kuigirwo uria migunda yaigagwo first tuthiete Murang'a na gutire hindi turi tuonio mafu yo kana tukerwo ni weno koguo ri in real fact hatari undu wa kuhitha there is something which he kaundu keho gakorwo gakirugu karugitwo thiini wa njira yo ya gwitu. Ona thengia wa thirikari ya kaunti ya Murang'a kumaramiria njira imwe mwena uyu, family no yugite thina wa undu mathirite kuona barabara ndikinyite kwao, haha makiuga ni marenda uteithio makiria. Ngiribotera Mohoro ma ITATU TV, ni ritwa riakwa ni Wambui wa Icugu.